Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yokia ngai thitabarira ni unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucii wa Utugi no Tana studio cia Inooro FM turi na muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi Gikoyo oi nie ndia kugeithia oka ndageithika muno riu kweru atia kuria umire kuria tiga mundu gwitwa Sky Mwangi wale akangari na wale Mirema mera muthuri gwitwa Kimani wa Boro wale mwezi wetene ona ng'ang'are bakugeithĩtie muno ona ng'oyo ndakurire tagwo wa Nyachuma ni undu wa kuruta wira wa Cuma ri ona kene igua wega ng'ang'ore obwe mugeithie muno ona Cibo Mbithwero Cibo Mbithwero ne ukageithia muno ndageithika Cibo ndeto ri haha mundu angikorwo ari na mugumo wa igongona gwake ri wahanditwo ni athuri ri mugumo uyu ucokio gweri angika atia waka mugunda na ni mugumo wale mwamure kana muhanda ni athuri tondu mugumo uyu maita meri niguo ni hari kuhandwo na ni hari mugumo kwamurwo tondu athuri mekaga uguo kuringana rika ria rirathana okorwo ni Mwangi ugeikarire mugumo-ini athuri aya mothe maturite itarika ricenjanie maito meri na mugumo ucio ri oho mugumo ucio ni wa kicenjagira igongona ria kwehererwo ugathondekwo igongona ria kwehererwo magathie makamura ungi otora mutungatiri umuthi kanitha ungi akwa mugeni ekaga riu ubu hindi yo ri ni mugumo wa muragwo na athuri aria megie rugongo ru na megie igongona ria mugumo ucio makarugamirira atiru to nginya mathie kuria Ndonga kana mathie kuria uguo Kawanjeru kana mathie kuria uguo Kambi no mathie o aria he hao riu ri angikorwo muhe mugumo andu mayoka kurwo ni mutugo wa Gikuyu na muhere wa Ngai witu wa Kirinyaga he mugumo gwaku mugunda ahanita watiganiirio na uri okuori na mugumo ucio cokio kigweri ibi tiguo roria kiuria wagirirwo ni gucaria athuri aku kwanyu na athuri moe Ngai wa Ugikuyu tondu ni kuri Ngai wa Ugikuyu na Ngai wa Kiru kanitha-ini andu aria me kanitha-ini matioe muno horo wa Ngai wa Gikuyu Ngai wa Gikuyu murongorerie wake ni wa mwanya ona mutugo wa igongona riake tiro ria kanitha-ini tondu kanitha-ini ni ndihura kanitha no kanitha igua nginya mathiko no igongona no anyita no Gikuyu-ini igongona na mambura timwe riu oko ni igongona ria kwarahura ria gutheria mugumo ucio na ni wa mugumo ucio ni waguire athuri acio no korwo matiui ni mete athuri athamaki a murimo uyu ungi na murimo ungi tondu athamaki ni mahoyanaga mwaki moka mathuce mbugu yo maikaire hau wa mbere mathinje mburi ya ndundu ya kwamba gucira hamwe na riu ningi ona mburi ingi ya gutuma riu ningi koma cia mugumo ucio ihorere nigetha gutikagie mbara rugongo ruu tondu mugumo ucio no unange anake na athuri muno area yo wagerie gwetha athuri wagerie gwetha anake tondu warangeri kwanja athuri gukorwo kwi mbara nene muno riu mabati ni kuruta igongona ria gucokanirira nigetha mugumo ucio ri athuri magicira waguo na akorwo ni mukuru ri athuri marekio ni arire oro hau ucoka riu ningi uthuthũkie oro hau atumia aria akuru na athuri aria akuru nio motaga mwaki waguo aria matuite maciara niguo we urongithia kana urahota kwiyuria ugathie gucaria mugunda kuria kungi ndukahutanie na ngu cia mugumo ucio uri kuumeka twetagwo ni atumia aria akuru o aria matuite maciara o aria metagwo wagui na maitu ria keri cucu acio nio makonie mugumo ucio noguo ri ukiarahurwo ngihandwo hangi wa mucacana kana ukihandwo guku ni kwa Inooro FM mucii wa Utugi no Tana tuma na muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ngikwirwo ndo rucio ri no muthi kiroro manyango ucio niguo unduire witu.